kire ladies ni oginya kala no gatinithia keki mundurume ona cucu wa wangirwo atinithie ri anetinangio ri esawa koguo ri nikio as a woman nikio ukoragwo rehetwo hau we niwe wagire gukorwo ugibanga this person niwe wagire kwambia gubanga mundu uyu ndi kana ni ukunjitikiria njoke thutha njarie kaundu kanini gwenda kwani thiini wa kindu kiria twetaga marriage ri tondu muthe twaria mathina ma kihiko marriage thiini wa marriage gutikoragwo thayo gutikoragwo gikeno gutikoragwo wendo gutikoragwo kindu marriage is like an empty house muke mwikire ni tariri ungithie nyumba njeru ri itari kindu ri niwe owe ukurehe ki na ukuenjoy kiu warehe dispenser ya second hand warehe ite cia second hand ciena ngunguni inywe ni mukwanjia guthonwo ni ngunguni riko koguo nyumba marriage ikoragwo ihana riri ni nyumba empty nona thayo gikeno kira mukwenjoy ku giteo kira muguteana nakio kumenyanira kora mukumenyanira ni kira murehete you cannot enjoy something that you have not brought kira mutare andu aingi mathia mendaga ku enjoy marenda ku enjoy kameme na matigurite nginya TV nona hari kindu murenda gukenerera no mutirehete koguo aria maratona rucino umuthi tutanaingira hau hangiri twambe turania atiriri we niki warehire niki waingiririe thiini wa nyumba iyo ri waingiririe matharau we waingiririe kuhuthia mundu cio ngi uguo Queen Mary akugaga kumuonaga ti mundu we kumiraga nduri hakiri ohana mwanai Nguna ndumeraga andu aria angi ciugo ukamurona njuru muno ciugo muno nonzizi ukiuma nyumba ciugo iria wiritwo ukaigwa totari muno nikio njiraga andu before vie marriage tiga gwiciria kuu ni gukorwo gikeno abo yethe gikeno giaku kia ngoro na thayo waku tondu wathie gwiciria ati ugukena waingira marriage ini kuu ni ugukora ndi gukorwo gwikunyitanu muno makiria koguo ukorwo wetheire thayo na gikeno giaku na undu wa mwisho njuge manage expectations cia kiurona urona tondu aingi mokaga na expectations inene nonzizi mwako mwogithira ni akuire ngoro na hi thina wa okay tondu expectation iko cia mithemba mingi ni kuri cia mikaranirie cia tondu you are my happiness you are my sunshine kaningi ndagithuka ndakingira na ndwa you know na oho ri cigie besha tondu ciraniro ici tukwiragwo haha ri nyingi turaga go na bia in fact money is very important very no riure hana mathina marakuru hana maraumana ni undu wa besha besha money issues na kuna hindi tuokite hana tukaririria o maundu mau ma besha ni irathukia muno kihiko ciekuo na itari kuo thigiriria wa mbere kwanza nowadays aria marahika ni mabati memenyerere muno tondu the youth andu aya nini mararongoreria besha no matirarongereria ngoro marona besha iria cina mundu ucio no matirarora ngoro ngoro ni ya kuhura thakame maroiga ngoro ni ya kuhura thakame ni ugacoka gakora atiriri besha icio ciakinya handu igagithira tondu ni ithiraga na ni ndanoiga kundu kuingi besha ni ithiraga kana ikongerereka na nuwe kundu ungirora besha ciongerereka gukagia thina ni tondu andu magia mihango hindi yo especially arume na njoherwo magia mihango hindi yo besha ningi ciathira ugakorwa ri thina koguo expectation icio buru aroiga ri ni irabatara ikarorwo muno hihi wahikira mundu uyu wina expectation ya gwakirwo kimationate kinene ni tondu wa mukora na besha tha icio within 2 years wiroria naguo ugagithira wathira ri besha ni ciathira ri ucio thina waingira mici agacoka gakora ona ni urakora mundu mwahikania atari besha muthiite ri akagia bia icio agia bia ri agagura by the way niona guka witura ndatuitwo guka ri atumia aigana ana koguo ri are you ready thino kaingira na wagia niki ni tondu mundu uyu ni agia besha ni arona fiu besha ni ramugia akaenda kuhikia tumia ana ukagia na thina micii koguo andu ni marore issues cia besha ni tondu besha ni njugaga andu methe besha na nikio ni nduraga campaignite andu eri ni methembe muthuri mutumia ni moimagare magethe besha niki ni tondu ucio ndagukora nacio ri cingigikora itirakinjigana ri na ni ngukiumagara ngiethe wa ndanduku na ndetha wa ndanduku ri nawe wethe wa ndanduku ri twacirehe muci ni tukwaraniria bado because hau habia na communication ningi ni twaranaga lack of healthy communication tondu tukwaraniria ta healthy ni atia healthy communication ni atia ni ithuaya ni ngwenda tugure ngirathi 4 muci uyu ni tondu tukoretwo twina 6 cigagiuka 10
mukaraniria nigetha uyu agetikira na nie ngetikira ni turabatara tugure ngari aca ngari ti important niki ni tondu twina mwana uraingira form 1 twi hamwe aca ni turabatara tugure ploti niki tondu ni tugeire ciana 6 sawa iria cigurumu iria kwiraga ni aguciarithia ri ni cihingire handu hau ndina menya uria gukwira nonsense aca ni example mukuinya niguo turabatara ukimenye wega uria kumaanishaga so niguo mukera na atiriri ni turabatara gwaka mucii niki ciana ni 6 ni hingire 6 na karumu no karia kamwe twi hamwe healthy communication not communication ya irumi. That is the difference now between healthy communication and abusive communication. Ni tondu gukoraga thikũ ici ona mathina mara mararehe mĩciĩ mĩingĩ ni communication iyo. Ugakora muthuri duties maundu ma kugayana maundu ma mĩciĩ. Muthuri ni akinya akerwo atiriri. By the way hara hena mũcumari urarukire. Riu ndirenda kwaranĩria ũhoro wa healthy communication na abusive. Mutumia agakinya muthuri agakinya nyumba akerwo murume atiriri hara hena mũcumari urahukire. Ukaigua muthuri akuria atiriri ndatwikire carpentry. Twi hamwe irumi mĩciĩ mathina makambia kuongerereka. Ugakora agakwira atiriri na haria kamugunda-inĩ karaka haria nja ni karabatara kwirigirwo. Wanyonire rindi gardener. You know that is abusive communication. Healthy communication na abusive communication ni kompewo muno. Andu marore niki kiratuma mĩciĩ irehe thina. Communication is the key in everything. Nonsense. Tondu ciana ciaku igikura and especially thaa ici taru mahingite. Mwaga kwaraniria wega ni gukurehe bara mĩciĩ. Niki? Taru thaa ici kilo ya mucere mundu wina ciana kuma 3 irarĩo muthenya. Kiaga ikwaraniria atiriri ciana ni hingite thukuru kwi andu maginya especially athuri matiririkanaga. We tondu umire kenda kwi athuri matiririkanaga ciana ni o irio mbia irio menyerete gutiga ri. Mbeca irio menyerete gutiga nikio ndiroiga mbeca ici ni irarehe thina. Magana meri mari uramenyete gutiga ciana igithie thukuru. No muratia thaa ici matingeigana. No riu ri tondu ndurenda kwaraniria na mutumia waku akwire atiriri guku kuriagwo kilo ya mucere o muthenya thikũ ici. Ya pili holiday ni weno ni irorete. Mukikosa hiyo healthy communication ya thaa ici between now and Christmas 25th kuma 12th ni kwarehe bara mĩciĩ. Ubaye tubatarite guthie kubanyu kana kubanyu ni tondu kwina in-laws. Acio anacia ni aria matakiria aria mamonetio no ni healthy communication ya monetio riku concerning holiday no ri muraraniria atia ni mwaranirie thaa ici eroreria kwa ni mwiranite mweri 12 tukaria mburi kubanyu na ni mweri 25 tuka kana ni mweri ucio gwakia mweri 12 niguo murambia bara mbere ya ginya ciana mukiranaga kwanyu kari okuo guthiago tubathiete rastie na rastie wengi twathiete okubanyu kari okubanyu twi hamwe ni mwaranirie healthy communication iyo kana ni 12 hiyo kana 25 hiyo gikinya murambia kwaraniria na irumi mukihuragira aciari hindi niguo muramahe stress tutiguka niki ng'ania ni arega why communication nayo ni irarehe mathina mĩciĩ na nikio mĩciĩ mĩingĩ rone ndĩrĩ na thayo kabisa tondu ni weiganirie tondu mundu uria ungi ni ehotire muthuri ni weiganirie tondu wina mbeca mutumia waku ndari mukaga kwaraniria na maundu mothe no sisi nigetha mekike kihiko-ini no nginya hakorwo hena healthy communication. Wagweta kaundu ndigana ngwira tuke kuri Ebule of course ukihungura guku mtaani ni uiguaga maundu na in fact gutuikaga ati atumia aria muno makire kana andu aria me kihiko-ini nio easy target ya gukorwo ungienda sorry to say affair kana ni amakorwo na mathina muno menyiragia uria ground ihana ground ni uiguaga damsel in distress kana andu makoragwo me distress kaingi ni andu me kihiko-ini either muthuri kana mutumia na kaingi nwe mundu in distress ri yodaga kaundu kanini muno gakumuonia uyu ni wendo haha niho gekoraga andu aingi ni marahuka nja wa kihiko ukira ni gwetha uretha wendo kana acceptance no mundu uyu ri tiko take advantage agukora we situation ni we yuria ugicoka korora gwathire kumbe wari in distress maundu mani marashangira muno na njuge kundu kuria otogu ngugite kihiko-ini gutikoragwo kindu na kundu kuria kungi ku drain kana gukunywe handu haria hangi kunywe nona wira ungiendikwo wira igwe no ra ku drain mu ni resignaga
kana ukauga ucenjerio kana mukagia na adjustment yora mukuruta wira you get kanitha unginogio ni kanithari ni uguthama no guthama unginogio ni nyumba ire ikaraga brotiri ni uguthama kone gwaka wakite wone ni ragutanga ri uthamaga ugathie kundu kungi ugakomborithia but nuona riu kihiko giki waingirithini wakio ri namba tu hagi ukahakigia twanari kungiaje ikingiaje gukunyua kingiaje gukama gikeno giaku na thayo waku no gigukame kiria giothe wina kio uthire mundu wari mundu mwega mundu wari actually kindu kimwe kinyuaga cioneki cia andu na potential cia andu ri ni kihiko wakora muiritu wari muini mwega muno gikeo gigakua erwo ni mundu rume ndakauma mundu wari muhunjia erekerwo ndukauma mutumia wari muhuri biashara akerwo ni uguthie kumbo no haria tukiendana ri na joke hau kuni meri akugete no na andu marendana one of the greatest mistake ni ati andu maundu maria mamikaga sense matiaragia maundu maria maragia ni macio tukuregua chamwa gitwira ati nie wanyona nie champion nie ndi jamba reke ngwire nie ndiokaga na banje reke ngwire uriwaga mbuo hoya ni ngithagia riri kutingiza maneno riu ri ukioya mundu uyu ri hakiri-ini ciaku ri the important thing tuguturuga atiri tutinaria atiriri Ngai aturathima ri tukage ciana cigana na in case tungithie twage ri kwanyu mwikaga atia nona andu aigire mena Ngai nie ingigia matwana tatwangania nginya muratumania tubica twa ciana ciene but mutire moikara the mukarane a very serious conversation itungiingira kihiko gitu twage ciana what will happen haya nie nyendaga ciana 5 kana 3 kana 10 kuri iritu muga ati nie nyendaga ciana 6 nake mundu me akauga ni kuringana na maisha mahana ndenda ciana 2 kuri iritu muga ni kuringana na nie na kuria nyendaga guthi na kiria nyendaga ku achieve taumite guku thi nie ndingihota kuona mathaa makiritie ma ciana 2 no mundu rume arauga atiriri nie gwitu kuringana na muhirega wa gwitu na mugambo uria watigirwo ni guka gutire mundu agire kwa kuge ciana cigana no thikiririe twiriko haha kuga atiriri wewe mwiritu ugo kugeigera kwa thina thina tondu riu bata ni inya riu weke utanyitani akwira atiriri we ungikorwo ni ukugeigiriri to nginya wongerere ni kuria kuruta ni kuria kuruta icio ingi cigana but conversation ino andu aingi maratona haha ri matiageire nayo na mathina maingi maumite oro haria mukiambaniria ri did you have a conversation the good thing kugia na conversation mukiambania na mundu ri na riu aria maratona ndiwe megwikate to ni magikaranirie already ri no mwambiririe ringi ri the good thing ni atiriri ni ukoragwo ndiwe gugate na gikuyu ni ukoragwo kaundu ngi hold mundu accountable atiriria twaikarite thi ni waugire na nikio twiraga andu atiriri akona ti cancer athie mwethe family muikare thi nayo mwariririe maundu macio nona to ni ukahota kwira mundu atiriri na hana ni waugite na rina ni waugire ogekona no riu anake na iritu aya ri kiria mareka tha ici ni gutengerania na date ya mweri 17 muthenya witu wo hiki kiria kiramagia ni ngari ire kamakua kiria kiramagia ni video ikoko na mundu wa drone no ria mekuona Queen Mary na tutienda gutithio keki ni mundu wa gicagi ni Queen Mary maundu maria important timo marariririo na nikiona andu makigena a lot of problems nona mundu wa muona ri ona mutinona ni atiriri we kioneki giaku ri wendaga gikaumira naku tondu gitumi kimwe nonsense one of the reason Ngai arehire marriages ni undeithiririe kuhingia gitumi na ni nguteithie no ti uke onyue kiria Ngai ekete thiini wakwa andu aria maturona haha ri manyuitwo atumia marutirwo tauni magitwarwo icagi-ini angi makirutwo icagi-ini magitwarwo tauni aturaga nyumba ndaumaga na riu ndiye tukumuteithia ta tondu tutikumira ume tondu twauma wauma tutigukuhikia ndige kwira ume tondu ndikuhikia riu we ni umenye uri guikana mundu rume ucio uhoe Ngai aguteithie na Ngai amugarure ngoro yake tondu ungi ikaraga nonzizi hwaini ukaririkana mundu ure woragire kioneki giakwa ni hindi aroka no mugere nginya ngero njuru muno ona mundu ure woragire kioneki giakwa ure ndari muini ure ndari muhuri wa biashara ure woragire kioneki kiu ni wocio uroka ndakorona message icio mutingetumanira nona riu no nginya muikare thi muthondeke muthingi ungi nona muthiboke mwira ni atiriri na riu ri ni hamwe ndenda twarie na tondu maundu ma ndiora tutungiguitha ni ithuiri na arume matigio rimu wa kurega guthie counseling nduthiaga guthie counseling ri guthie ona kondu guthie kou hau ure urakirwo thio kone pastor ri there are other people mutumia wako ngikwira atiriri hari andu ndenda to mundu ndenda tucemanie nake
tigetha kwira uri oguikara my brother nigetha twariririe maundu maria nie ndakwira ri ringi matimekaga sense ingikwira no we ona twaikara na muthuri uyu ri ni meko make sense ni ukuthikiriria sense ya maundu macio as much as ndiga tuikirie monaga like tondu ni ndioi hi ni muonere wakwa arume monaga ta counseling ni foreign thing no no tena ginya na guikara guothe taru na mutumia orete ri akigirwa thigutia bao ikarwo thi yeah koguo the fact that ni counselor ogi utakoi ri ni third party tu na ena ugi hihi gukira ni menyete riri na ni wega twariria rume haha mundu ucio ndarathi gukwira uri guikara na nduretwo tondu wi muritu na nduretwo tondu wi afelia tondu ingi we atiri ni kimwagite ni irio muraga twathi gwetha mundu wa gatatu twaririo mundu ucio ni kimwiranaga ni kimwiranaga ni kimwiranaga kwanza riu wakorwo riu mutumia ucio ona pastor bull na ona amuna mitambo-ini na njokerie ngai ngatho arume aria manoka tondu ni aingi ni moka ni maraitikira guka no aingi igwa uri atiri ho ucio riu ni mundu rume kugira na mundu ndio kahikio ndiwe alafu riu maragia ikaigwa muthuri gwanjia kwaria gitithetigia umenye no uguthuka please arume ndamwira tona ndi mundu rume kire gitumite tuke hati tondu ati maundu maria tonete maumira na iguru makigwa ni ukenyihia ugathi ugaikara handu hangi ugathikiriria maundu macio magaguteithia na magatuika kiguni he andu aria angi nduretwo counseling tondu wi mukigu ni wega tu guthikiriria mutumia waku menya atiriri niki kiu tiga kwasi mutono wahe mundu irio no wamuthomithiria ciana na ni wamurihira nyumba na riu uinukaga riria urenda ati kiramugia ehe muhe nafasi umenye niki kiu kingi ni arakurwo na manake chamo ni anjia kwaria ketwambe tuikia kwina thina ketwambe tuikirie tugicokirie tuguthi na mbere na ndereti to no ndukai guthi haraya turariria uhoro wa gukorwo mathina maria methini wakiu maria common problems na tugicokereria gucokiria na ciringi 300 kana 1,100 kana bonus ya ciringi 10,000 wageria haria ha 137171 demo wikire ke account na ciringi cia 19 ketwambe tukunde tumai tugire edit ndona mawoni maku kuria mwena wa Facebook ni gukorwo githoma kahinda gatakire kuraihu ndukae guthie haraya Orerorera Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra.
ithenya ria mundu urite ritigiorio ni besha ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki olire August 1998. Ciuria nyingi miaka yo ni mingi muno na marito uturira kuria njeri maithori o hamwe na ihoru ikagumya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Uhe mami uria wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao. bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugabi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Hey, thank you. Nyitanira na ndagitari wa janjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ gũnyitanĩra na ithuĩ tuthiĩte wega ta wega tũraria ũhoro wa mathĩna marĩa magomagira kĩhiko na tukĩaria ũhoro wa mathĩna. Remember nĩ kũrĩ na ihonia, nĩ kũrĩ na solutions, gũtirĩ ũndũ ũngĩtũgĩtĩra hinya tondũ Ngai nĩ atũhete hinya ũcio wa gũkorwo twĩna andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Handũ hena will nĩ hakoragwo na njĩra, koguo ona mwĩkorwo mwĩ mathĩna-inĩ mahana atĩ inyuerĩ muge nĩ mũrenda gũkorwo mũgĩsolve maũndũ mau ta maka no mũgũkorwo ti hahũthũ no nĩ mũgũtobora. Nyambe ndĩkĩrora amacambiki ame mũtambo-inĩ. Bull geithio ni mundu gwitwo Jane Dubuisi watching from USA. Non Sizi salimia my brother Bull sana sana sana. Na mundu gwitwo githuo gako-ine wa Kamacari ukaiga wikwo wi Bahati Miri wa Ngari wi kure mwena wa Italy geithika muno makiria. Na mundu gwitwo Dennis Nyongesa akiwa Bungoma County ukaiga nikuo uragitwirorera uri na andu akina ngofu gakimuona muno makiria. Bull ni akugete atiriri ati ndareka kuona kirori kia mubunge agika campaign na akaringithania hiko na campaign ati noguo mundu akiwa mundu akoragwo agigika kumenya mundu mokuwa mundu arakwira atia you know. Na niga kiuga atiriri agiko campaign ni macokaga ground thutha wa miaka 5 ri sionda marriage tuwe tunarudi tena kwa ground after 5 years tukeyuria wakinyiria ha twarohia kiria kana tutia kweruhia kana ciraniro nyingi igakiranirwo anyway koguo ni tuko tigithina na mbere na gukiranĩria nao na Anthony Moreiga ati no muhaka mundu ehakanire ndukihakanira na kama at least akona kaundu kanini kama ndukagenanie muno. Anyway Kenya mbere kinegerie muhotani witu Shekeri ciringi ciake 1,100 kana 300 na ririkano na bonus ya ciringi 10,000 iri oho haria thini wa 137171 demo urekira kei hari account na ciringi ugekira 99 muhotani witu agetwo Beatrice Nyawira na baki gakiria na 660 ndikimunegerie Shekeri ciake. Nyawira we mwega. Hello Nyawira. Hello. Ohoro waku? Mwega fiu. We mwega. Ndi mwega. We mwena uriku? Ndi mwena wa Thika. Thika kuhana atia? Utire na uru riua guku. Ni kega andike andu mambe matanuke. Ni ma. Ni kwaura muno. Ni twaheha muno. Ni kiwikaga kuu? Tutaga kabiacara ga kwendia makara. Aha. No gakigeria munyaka waku? Na ndageria. Ni wewe hotani ya ciringi 300 Nyawira. Oi guys, my mother ona timu aka na timu eri mwathondekera mwaka wakwa ma. Oi thank you kabisa. Thank you. Ni wega no kigie na Wednesday njega. Ngai na inyuita guoma. Tugeithanirie kuu Thika. Ai ningo mageithia muno. Asante. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV ucio ni mundu gwitwo Nyawira no akigwa ni akihotanira ciringi ciake 300 na wahota gukorwo wina kanya kau. Tutana ikiria ni tukwaragia cia uria iroto nyingi ikuagira thini wa kihiko tondu purpose yakio ni imwe ni kuri maundu maingi we undeithiririe kiroto kia ndinakio tondu reke ngwire funny enough ciana twarera ni irikaga kurerwo na igakweherera you know
mbeca ici twethaga rĩmwe nĩ ciganaga na mũgekora nĩ mwakire mwagũrire rĩu Buru ena yake, Mrs Buru ena yake, mwana ena yake. There's a bigger purpose hakinya nĩkĩ, and I believe that. No ihinda-inĩ rĩtũ rĩrĩ nĩ tũrona iroto nyingĩ mũno ta ihinda rĩrĩ andũ aingĩ manakirĩria kĩhiko-inĩ kaiga gwĩ kĩroto gĩakwa nĩ gĩathire ũguo. Mũndũ wĩ hau na nĩ araigua no wende tondũ kengwĩre vision ya mũndũ wĩ thĩinĩ nĩ mũtindĩkaga megwĩka atĩa? Niĩ wa mbere ona kũrĩa guothe thiaga magongona ma MC ũthoni-inĩ ũhiki-inĩ ndiagaga ndimicaga kwarĩria couples meko and especially arume aitũ na ngamera nĩ thengiũ nĩ tondũ we can't do without you, we can't. No nĩ atĩrĩrĩ rekei tũsetane free, set your wife free, andũ mohorane, andũ nĩ mohorane, let her be. Totaru kĩheo ta gĩkĩ na nĩ njugaga maita maingĩ gĩakwa gĩa gũka Meme gatarana rĩ nĩ aingĩ mendaga na matihotaga. Muthuri wakwa nĩ akĩngiria thiĩ kuma gongona-inĩ MC na nĩ wega nĩ ngenaga nĩ Mr Maina tondũ muthuri ũcio wakwa nĩ setire free rĩrĩa aria raicire kĩheo gĩkĩ kĩa madam ũyũ ndindaga ngiuga atĩrĩ te imagine akĩngiria njarie na nĩguo njaragia